Nimepata vile naweza fika. Ino niyo bisha matore-ini maingĩ ma Bunyala ya mũhuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Budalangi kaunti-inĩ ya Busia. Gũkũ tũtarũ tũkĩhũthĩrwo kũhũthia mĩthiĩre, no ũrĩa ũtarĩ gake akarika mwaraho-inĩ ta ũyũ. Kũrerĩkana mwaraho ũyũ umĩte iria-inĩ rĩa Victoria rĩrĩa rĩihũrĩte thutha wa mbura nene kũringa mwena ũcio. Backflow sasa imekuja tena ni mingi sana, na ikiendelea hivi kufikia mwezi wa 4 na hii mvua venye inanyesha hivi tena tutakuwa na mafuriko. Mwaraho ũyũ ũkunikĩte mĩciĩ, macukuru, mathibitarĩ na gũtiga hathara nene. Shule kama Madua is a primary school iko Bunyala South. Sasa iko ndani ya maji. Hata haijafunguliwa. Hata hii Msoma primary lazima upite kwa maji ndio ufike. Marĩ na wagagu wa kuongerereka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, makĩhoya ũteithio wa neti nĩguo kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ta malaria. Maisha yetu ni mabaya. Hata tunakanyaga maji, tukitembea kwa maji hata miguu tunachikuna. Sasa sisi tunahangaika tu hapa. Usaidizi wa net sababu tuna maji yametapakaa huku nyumbani. Hata barabara zetu pia zimefunikwa na maji. Tunataka tusaidiwe na neti. Family 33 ni ithamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao, ikĩheo wĩgitio nĩ andũ a wendi mwega, thirikari ĩgĩkaĩrwo ũteithio wa naihenya na arĩ mone gwa kwĩgita heho. Maji imetusumbua, tumetoka hapa, tumeenda ng'ambo, tumeishi, tumerudi hapa. Angai maji inatusumbua, wengine tujarudi boma yetu. Hata hapa penye tuko ni boma la mtu ambaye amekaribisha tu watu ili wajistiri hapa kwa sababu hawana mahali pa kwenda. Kuomba jamii ambazo ziko na raha kusaidia ili wapate kukaa katika nyumba, hata kama watashare hiyo nyumba moja, familia mbili, at least wawe katika pale ambao wanaweza kujikinga baridi. Mwaraho Budalangi ti ũndũ mũgeni, na rĩu mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Marĩ na wagagu wa hathara makĩria kuoneka na family ingĩ kũhamũrithio, kuona kũrĩ ingĩcahamũrithirio hau kabere na mĩciĩ yao ĩgĩkunĩkwo nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.